Kuringana na mumbunge Jeremiah Kioni, thegia ya watho gukorohanite kanya ka mundu kugia na atumia aingi batake hiko kiu gwikagwo na njira ya utheri nigwo gwithemana na maundu maria mangicungirira indo cia mundu kwigwatirwo ni thirikari. No guikaragwo uguo gutaramenyeka nu mwene guku na nu wokire mbere nu gathie mbere kana maundu ta macio o uria wakinyeirwo thi gingi no guo ngia gukinyirwo na ndukoria kiuria. Na watho ni witikiritie nginya certificate ithathatu iheanwo agikorwo thi gingi ni igukinywo ithathatu. No ungitua itua umuthi rucio kihiko giaku kirathimirwo kanitha kana muthie mwandikithie uhoro ucio no wakinya ki muthia. Mwenini wake muthikavu Fredrick Wangombe oigite kihiko kia atumia aingi nikio githukitie micii na njira nene kuria ningi acakaite mitugo ya ciana nini kwingirania na uhuthiri wa dawa cia kulevya na njohi cia ivango. Tukifungua huo mwanya utaharibu boma za watu wengi. Kwa hivyo ningeomba, kama ningeulizwa kama Bishop, kama askofu mkuu, ningeomba watu wazae vijana wengi ili wasichana wetu wapate watu wa kuwaoa, badala ya kusema kila mume aoe wake wengi. Oigite kanitha ni areire mithingi ya uria magukorwo magithomithia mbeu njithi maundu ma muturire na uria mangihota gwitiria moritu maria maramagumira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.